Ngatho muno ni undu wa gucoka gikuo giki kia muini Betty Bayo ni giakorwo gigitiga makiria mashabik ake na ciuria nyingi gukira anja na mundu hakuhi muno na Betty muini Regina Wanga niwe no wetikira kumburira fans a Betty Bayo thiku uria iragitarie cia muthia niguo gikuo giake gikorwo gigikinyanira muthenya wa ira Monday ya muthenya wa ira ya tariki 10 mwaka uyu wa 2025. Regina Wanga niwe akiuga ati Betty ona ndaroi arari na murimu uyu wa cancer gwa kahinda ati ndarari officially diagnosed. Regina akauga kuma riria Betty amenyire uri no hotekeku wa undu ucio gukorwo umuhanikiire ringi hau niho maundu makorirwo magicenjia na makimuhahura muno thiini wa social media cia Betty Bayo. Kuma mweri wa October, Betty nionekanire gukorwo akiandika caption iria andu makorwo magicokia meciria na thutha na mageciriria ringi mweri ucio ni wakorirwo agitaukwo makiria ni ugima wake wa mwiri. Haha Betty aandikite October tariki 2 mwaka uyu akauga rest in peace, gone so soon, sorry for the love, none of this will be your portion the remaining month of this year. Na tariki 19 mweri o ucio wa October mweri uyu mwaka uyu Betty agikorwo akigwithia caption igi akiuga people have good things to say about you but you have to die first. O mweri o ucio wa October tariki 20 agikorwo akigwithia caption igi akiuga you will not die this year na ni akoretwo akiandika caption iria andu maracokia meciria na thutha hamwe na video akoretwo agikana kairetu gake iria andu riu mareciria ni kuhaririria eharagiriria we mwenyewe kuri matuko maria magikorwo magikia na makorwo makihahura we mwene na family yake kuona ciugo iria anengera kairetu gake ni cionekanaga ni ciugo onake ataukagwo uria araciuga no thiini wake ni endaga guciumukania. Regina akiuga Betty ndaramenyete gwa kahinda karaya arere na murimu ucio wa leukemia kana cancer ya thakame. Regina akiuga Betty was going to hospital na akainuka na maundu marakorirwo makihanika o rimwe kuria akomete thibitari na agikorwo akiri treated na agikorwo akiinuka bareta arakorwo agicokio thibitari gwa kahinda ka wiki na niho maundu maragikorwo haha marakorirwo magikinya until she arrested. Tugathie na mbere na gutuma ndumiriri citu cia macakaya kuri twana twake muthuri wake na family yake at large na nginyagia mashabik ake na fraternity ino ya woini haria hothe o mukenya wothe aracakaira Betty ari tugatuma pole citu na ndumiriri citu cia macakaya harohuruka kwega kuraga na kuri thayo.